no mwe thini wa maria twetirwo twike thini wa bururi uyu uguo ngacokia ngatho muno ni gukorwo twina mutwiroreri utwiroreire haria uratuthikiriria na ni tukenaga muno ona riria gutwandikira ngwiciria ni mwirite twandikire turia ciuria ona hangi tungihitia ri no agiturunge tuga ni wega ni kahinda kau tukoretwo tutonanite ni twikite maundu maingi muno koretwo tugithiururuka bururi na kuria kungi tukihotete gukorwo tugithie wagiriru na gwetha wagiriru wa muturire wa andu to ithuĩ ene ni tondu kira twetirwo tiguo twirore ithuĩ ene no niguo turore nginya aria angi na gucio no gutureka wairore ihinda riri tugeciria atiriri tondu ithuĩ ni nawe ni twikite kigeranio ri aria matekite ri tungihota kumakinyukiria ate kana tungihota kumera ati ithuĩ twahitukire undu ungimateithia it is also a way ya guteithĩrĩria mundu kana gutuma muturire wake ucio ungi wagirire KCSE Riu no menya riu aria kurugutukira riu maraigwa kwina KPSEA magacoka makaiwa kwina KJSEA yani makana ta matukanirwo nona riu na riu he andu riu twakinyirirwo na twiragwo ni ciana umwana agatwira baba sasa mimi niko grade 8 agakwira niko grade 9 sasa exam ambayo tunafanya ni hii exam riu aciari ingi matire mataukirwo muno riu rucini rwa muthenya wa muthi kwina igirani rathi na mbere kwina irambiriria reke tuteithirie muciari ni kuici thank you igeranio ciho na ugoro iga ni horo wa aciari ingi matire matauka wega na to aciari ngwenda gukwira nduka ruini wa gatatu no makorwo magitukanirwo makiria na no aciari tondu kana no ruini wa gatatu no makorwo magitukanirwo makiria na no aciari tondu kana no guka kana mena tuguka na tucucu thiini wa macukuru ri in one way or the other ni maratuika involved uguo ngwire githomo giki gitagwo CBE Nejo ni ukujuri edabia kuga CBE ni kinada kuga CBC haha ni wega njuge ni CBE tondu all along tukiambiriria gugibanga ni tondu all along tukiambiriria gugibanga nikio twetaga curriculum based competency based curriculum ngo twamitaga no ririkana you don't learn curriculum, the system is education. We changed from curriculum to education, competency based education. Nikio riu tutirameta CBC, turameta githomo kana mutaratara mweru wa uhoti, competence you are capable of wa githomo. Ndikaho aciari nimekumenya tondu no ndirona aciari ingi mari o hau ha CBC ti CBC anymore turameta CBE. Number 2, turegeranio igire tuko tugika umukwambiriri muthenya umuthi na nawe gacio itigwikwo thiko imwe ikimwe gigwikwo thiko ithe tugithire kiu kingigithie na mbere akidaririe njuge junior secondary school education, Kenya Junior Secondary School Certificate education certificate igukorwo igikwo KJSEA igukorwo igikwo kuma umuthi rucio na Jumatano thiko ithatu. Wona yarikia kurika he kigeranio kingi gikwambio umuthi no ni giguthie na mbere nginya mweri 3 mweri wa 11 githomo kigeranio kirekwo ni andu marathie senior secondary me grade 9 riu. Okay. KJSEA rekwo ni andu me grade 6 eno ya thiko ithatu neo ni primary iyo ni primary eno ya primary ikwo umuthi Tuesday na Wednesday. Grade 6. Grade 6. Iyo ni primary school. Aria meguthi grade 7. Aria riu marathie junior secondary. Okay, junior secondary. Oguo kuma primary tugwika thiko ithatu aria me grade 6. Mathie junior secondary. No riu aria me junior secondary ni mareka kigeranio gwe guthie senior secondary. Na riu iyo nikio kiagia na ngurani. Okay. Ni wega tucokerere murutwo kana muciari kana na murutwo na ndothe uria twaritie ta miaka iri mithiru. Gucia kuma 2020 tukoretwo tukiria ciugo icio wairura ati tugukorwo na igeranio ithano thiini wa system ino yothe. Kigeranio kia mbere kana assessment ya mbere ni PP2 ciana ni gwika kigeranio niguo cihote guthie level iyo ingi. Gia keri ni grade 3 taru mwaka uyu ugiuka guthira ni kurekirwo kigeranio ni grade 3 gia kumateithia riu kuma lower primary kuingira upper primary grade 4. Gia gatatu ni grade 6. After every 3 years ni kurekwo kigeranio ye aruto riu kiu kirabio umuthi nikio kirateithia aruto kuingira grade 7 na neo junior secondary. Gia kana ni grade 9 after 3 years, that is grade 7 and 8, grade 9 after miaka 3 ni megwika kigeranio kingi kiria gikumateithia kuma junior secondary kuingira senior secondary. Gia gatano kiu njugire ni grade 12
na ni after 3 years again. Tondu maigira grade 10 megwika grade 10 11 12 makirikia ni mageka kigeranio riu giki nikio gikamatwara university ndio katuhe moirura tukiuga horo wa grade 9 nituraritie tukoiga ati kigeranio kia grade 9 kirateithia arutwo gukorwo magithie grade 10 niguo moe pathway moe njira ciao cia specialization ati kuma grade 9 kuma grade 10 arutwo acio riu mekwambia gwika specialization yao Mr. Wairura ya ati ringi uyu athie social sciences uyu nake athie STEM uyu nake athie another pathway kana njirenge na makinya kuria kwina tracks oko ni mundu rewe social sciences kana ni mundu rewe monore ungi kwina tracks iria megukorwo makirumirira o mundu uguo kiria ingienda gukwira mutu iroreri kana mutu thikiriria ni amenye ati thiini wa kigeranio kiria kirekwo muthenya wa umuthi ni igeranio igire ikwambia muthenya umwe no itikarika muthenya umwe kia mbere giguthie thikũ ithatu nakio ni kia grade 6 ni kia arutwo aria me primary magithie junior secondary gia keri ni aria me junior secondary magithie senior secondary na ni giguthianga nginya mweri 3 mweri wa 11 riu ri hakiri uguo no wega gugiciria Wairura tumenye niki kirabatarania and especially kuri arutwo aya marambiriria kigeranio muthenya umuthi matigia ndeka nini na already nikiowetwo kigeranio na nikithiete ni examination managers kana center manager exam managers na ni jui nimekwambiriria gwika ati guthomithio kana nimekwambiriria ku distributerwo mashukuru-ini kiria kina bata muno ni kumenya atiriri arutwo aya angikorwo he handu kana he mundu tuthikiriirie mamenye ati kigeranio kiu no ta igeranio iria ingi mekaga matigakorwo na gwitigira matigakorwo na gwiciria ati he kigeranio he ciuria ingi ngurani na iria mekaga ni njui cukuru nyingi muno ni iharirikite na muno ona kuria tugithomagithegeria ciana citu cukuru cia public na undu uri ngienda kwira arutwo tondu ni njui wi hakuhi guthie undu-ini ungi Wairura aciari aitu tondu ni njui nio me muciru nio maratwirorera tiga kwenda kuonia mwana ta kigeranio kiu kiri special gukira iria ingi ni tondu wambia gwiciria horo wigie kumuhe irio ngurani Wairura gwiciria no wakorereire kaundu kau ugeka KCP na KCSE hende geranio ri ukaheo kindu kingi utamenyerete kuriaga hindi atonganie na ngima ndwarire ngima handu na niyo ringi niyo twamenyerete kuria haria mbere no hingo ya kigeranio no waheo kindu kingi riu he kamutino njugaga gatari kega ga undu ucio wehe mwana irio cia kawaida iria amenyerete ndanekorerera Wairura ona ngirugamirira igeranio kundu kuingi na mwana oka gwika kigeranio akambia akarwa gwitha na nda yake mwana ucio umenye ona ndakegirwo ni gwikuhoya rutha ati athi kahinda tondu ingira kigeranio ni kigeranio kireka koima riu ni athukirwo ni nda ndenda utauke ni athukirwo ni nda na ti tondu arari murwaru ni undu ati rucini ni tondu arathi gwika kigeranio kiheo irio ngurani na irio citimenyanite na nda yake agagithukirwo ni nda akaremwo ni gwika kigeranio akarwara gukagia na maundu maingi muno mwana uyu auma eke wega ri ugakorera ndarahota gwika kigeranio kiu uria kiagirireire uguo ingiuga tuma treat no mari o uria mwana ukiraga oko mwana nyuaga curu rucini muheo gacuru kau oko ari nyuaga cai muheo gacai kariko aiko ni gatuma ariaga gatherukio muheo gatuma kau oko ni karenge we utherukagia watherukie karenge kau reke ari kawaida ona ndukamuonie ati ni special or anything uria amenyerete gwikaga oko ni we ukagira akihaririria gacuru kau ka gacai kau reke ke uguo ndukam-treat in a different way kana riu ona wambie kuruma mwiritu wa wira ukimwiraga ndureciria ndureka atia ni tondu no uhe mwana anxiety ingi korwo giciria ta hari undu ungi munene eguthi gucamania naguo na agikinya kigeranio-ini macira makamakorwo matari hamwe rege na kiuria kimwe rege tungenda ukorwo gituteithiriria nituraiguire hena subjects irathurirwo hena ciariru hau ugu ni mambire ku disappear makiura hanini tondu aikorwo we nduri na mwana thini wa kirathi kiu ona ndutindanagirira kwanza gikorwo we ni wathomithirie ciaku ona ndungenda kumenya na kukure uriuragio ni tucucu tugakuria cucu guka we ukarigwo ni ate marakuria niki giathuragwo na cici arutwo nduke kana ni makimenyete kuria meguthi kana magaikara meto na ni arutwo grade iriku thank you
he kindu na gwiciria tutirega kwaria haha no ndeciria ni njaragetie in different platforms ngaria kindu gitagwo psychometric test no kine turabataraga gukorwo ciana citu cie grade 8 ni tubatarite gukorwo na niho riu ndiroka ni ndu wa kumenya gucagura ni turabatara gukorwo kire gitumaga mutaratara uyu witu competency ni tondu turoraga uhoti wa murutwo murutwo eno uhoti ha murutwo wakwa noko eno uhoti thiini wa agriculture kana subject ya mathabu kana subject ingi ya gucora kana eno uhoti kiharo guthaka mathako riu kiria kiracaguragwo na kiria gitumaga tucagure ni kwamba gwikithia arutwo aya either physical wa biorore na performance yake na nikio turekithia after every 3 years tugeka ka assessment tukona mwana uyu wa eno hoti uriku umenye ka assessment kauga koyo ka grade 3 ka grade 6 ka grade 9 na ka grade 12 kana ona tugeka nginya grade 9 niko karorwo ri kaigwo kando koneke on average mwana uyu ni ekite weka mathabu grade 3 ni ekire weka mathabu grade 6 ni ekire weka mathabu grade 7 nirona riu hau niho haratuteithia gukorwo tukigia no horo wigie kuira murutwo uyu kana kuonia murutwo uyu subject iria riu agirwo gucagura niguo riu tumuonie gacira agithi grade 10 gacira karia riu wekuoya niga kothi iria ciekagwo subject ici ekaga wega kana niga uhoti wake hari oroneka wi muingi kwi murutwo ungikorwo na average kana eno uhoti wa average almost every sector no kuri arutwo acio mahano all rounded wathie gwi social sciences ekuo wathie uhoro wigie science cio the pure sciences ekuo wathie uhoro wa sports na maundu maria mangi ekuo na creativity no gakoraga atiriri he handu eiguru wa haria hangi riu riria turamekithia iyo psychometric test kana uhoro wigie uhoti wake we mwenyewe weta muciari ukamuroroka na uhoti wake hari uri ukainvolve mwalimu agakwira ona ninyo na uhoti wake wi hana we nake we mwenyewe agakwira ukamuria he ciuria he thiori igiri tuhuthira kawairura na thiori icio ni koragwo igiteithia muno tondu murutwo ucio ni ahotaga guthoma ciuria icio agicokagia ugacoka haria thi ugathio geka toto ukona level yake nino na level yake nino ingi uguo ngauga riria turaragia uhoro wa gucagura subject ici ti subject ati mathabu kana science kana pre-technical kana ki turamatwaraga kumonia ati out of uria tuonete cumulatively we uhoti wa kwi sciences ni tondu sciences ni ndoro wanyita less than kandoro wanyita less than 50 no ka social sciences he handu unyitaga nginya 20% out of 100 uguo kuona ni uhoti waku muno we mwena uriku we mwena na njuge yo muno by the way na ni wega muno aciari mamenye ni kiria kiratuma wairura twitikirie arutwo nao matuire uhoti wao haria maiguaga uri ni kimwe wairura tondu ha ni nyonete ni ngoretwo na ciuria nyingi na ni kuragia na haro between aciari na arutwo tondu wahota gukora murutwo social sciences ulikane ni indo huthu tikatwe moirura ugakoraga ni indo huthu asa CRE kindu kingi kihuthu ugakoraga murutwo ucio ni ndurigi wa guthie bible-ini ri ni kana kanithari no ahote gucokia ciuria icio na kanyita thate no ndendete ringi subject iyo na ndendete raini iyo no wathi mathabu-ini ri ugakoraga murutwo ucio ni anyita kindu ta 70 kana 80 ndikatwe hamwe ugakoragirira hihi kana ugakora ni anyita uguo muno na mwena uyu ungi muciari akamwira ca unyitaga 30 CRE uguo we wagiru ni kuoya social raini ya social sciences uririkane ndugetikire kuko uguo muno ni undu uria we urona onake murie tondu no akorwo akinyita wega social sciences ni undu ni subject ihuthu na no akorwo akiakunyita igana kwa igana mathabu na chemistry kana pre-technic na everything else tondu ni nditu no akorwo wendo wake muingi no hoti wake muingi we mwena uriku ucio ona ngoro ndaranyita igana kwa igana ndikatwe hamwe no akwendete mathabu muno no ndanyitaga igana kwa igana no CRE ni anyitaga igana kwa igana no ndendete CRE uguo nikio turenda we uria wonaga we muciari mwalimu na ni other stakeholder no riu ningi uyu murutwo atwire tutikamutware kuria agathie aremererwo so icio ni njira iracaguragwo na twina njira nyingi muno twina kindu tureta njira that is pathway and then twakinya hau thini wa pathway grade 9 grade 10 11 and 12 twina kindu gitagwo tracks ona thie tiketuge ni taru neo ya STEM ni science technology and mathematics aigirari hena tracks hena tushira tungi ndegwika tuothe akoya kamwe taru hena applied science na pure science
uguo mwana uyu ri ringi agakorerera ndaneka ciothe icio thini wake ne akoyaga track kamwe. For instance in STEM tuna kindu ta agriculture by the way it is still under science subjects, na tuna kindu ta business it is still taken care of at that level. Oguo ni wega muno tutauke maundu macio na nimo macaguragwo na ni tuguthi na mbere tugiteithanagia. Before to get break ri aciari ni maracoka makaigua riu ciana ni igacoka cietwo mathukuru kana thukuru cia pure science kana thukuru cia nako ni ugacoka guthii uguo kwina thukuru icio. Actually tukiambiriria 2018 ri na 2019 ri tweraga aciari atiriri na ni wega njarie ciugo ici na ndirari uguo tondu no ithu tukoretwo tukira aciari ati cukuru icio theri irekaga undu umwe ni ciaigananio ati gutire national school gutire cukuru ino gutire alliance gutire mangu urinjetekere ndigwete uguo na gutire gacukuru kare kahare haitu getagwo munanda hari athi muno niguo tugaga ati ciothe igukorwo igitreat ciana ki same. It is important dimension here wairora urinjetekerie tiguo maundu mathiete macenjetie kwa 2018 ginya riu maundu macenjetie maingi muno. By the way status ya cukuru ndiracenjia. Okay. Status ya cukuru ya national igwikara uguo no ndina ritwa national. Status ya cukuru ya D igwikara uguo no ndina ritwa uguo tondu uririkane ciana tuiheaga grading riu ni turongereire grading ni 4 actually na mugendi wa gatano tukauga achieving okay of course exceeding expectation, achieving expectation, nearing expectation, all that na ni turongereire grade ingi mu irakinya 4 no njuge atiriri gutire hingo na haha ni hega mundu aigwe ni itana achieve expectation na mundu uria uhitukirie expectation tutigetwo cukuru imwe. Okay. That's what I wanted to say. Angikorwo ndanyitire B na kiori ungianyitire na for instance turakoragwo na kuheana KCP wa irora turaheanaga max 500 mundu uria nyitete 420 na mundu uria nyitete 400 matiretagwo cukuru imwe niguo uguo niguo ndiramaanisha exceeding expectation na probably nearing to achieve the expectation kana meeting the expectation matige kutu cukuru imwe ni uranyita uguo exceeding expectation tura expect magathi cukuru iria tene turetaga national schools ni wega kutariria muciari uguo tura expect muno andu acio ciana icio cigukorwo cike exceed expectation cigwitwo cukuru iria mostly irakoragwo cike ci national schools na probably ringi level ingi ya iria twetaga provincial na nicio turetaga extra county hingo irariho no itigukuhetwo maritwa. That is number 1 and very important. Number 2 shukuru ni gukora he mwana ureka STEM na ugiureka social sciences no ngi sports no thio makore shukuru imwe tondu ria kurathire shukuru irakategorizeerwo na C1 C uguo ciraheo categories kwina shukuru ya A na C1 ekuheo kana kwina shukuru category ndirenda gucihuthira C1 kitondu ni gus confuse no kwina shukuru iretekiririo ni thirikari eheane pathway ithatu social sciences ya arts na sports na ya STEM shukuru imwe uguo no ko mwana wakwa ni agetwo sports wakuna ketwo social sciences na kyo cio wa muciari ucio ngetwo STEM no the makoro shukuru ino imwe tondu shukuru yo ni raheirwo marua ni thirikari ikithie njera ciothe cigana ithatu ni ndanyiteka wega hau he sawa tuikuruke kianda he shukuru ingi nayo tondu na kiria gituma shukuru yo heo kategori yo ri ni tondu shukuru yo ina resources ciothe shukuru ina iharo uguo ndore megwika sports mena gwa guthakira shukuru yo ina laboratory uguo ndore agwika sciences mena kuo ina iharo cia ndege uguo ngoro ni aviation na ndiro ni ntureka nginya aviation ni rikagwo ku shukuru yo ina facility kana nginya ina arimu a thitima tondu ririkana turafundithia thitima kuma grade 10 11 12 kuthondeka thitima ina makari ma garage ina garage kundu andu mari guka guthomithio uhoro wa makanika irona tondu ririkana riria turari uhoro wa competence based turoga ati ni twenda ciana ici ikiuma form 3 that is ikiuma form 4 iria tungita grade 12 makoima ati no moe toolbox na mundu athia hingure wira wake wa garage na mbiririe guthondekera andu ngari iho no ume hau athie gure machine ya welding na mbiririe kuiga wira wa gufabricate mirango na dirisha na gacindirira andu. Number 3 uguo gwina shukuru igukorwo na indo icio na bado ni ati kwina shukuru igukorwo na pathway imwe mostly shukuru cia day tondu shukuru cia day itire na facility
enough ya kuhota gutwara pathway cigana ciothe ithatu kwina cukuru ingi gukora na pathway igiri uguo ugakoraga ringi ku no sciences na social sciences tondu ringi utiri kiharo kinene ringi ugakora kungi ni na ringi kana gutiri arimu na andu acio matina korwo mehaririria kungi ugakora ni sports na social sciences uguo riria urauga uhoro wigie gwitwo macukuru niguo no gugwitanwo depending na performance na nikio turoiga na ni wega muno gwita waira beno waheirwo KCP certificate ni juni uri nayo ni waheirwo KCSE certificate ni juni uri nayo aciari aria twekithirie taru wendera menya wairwo na wekithirie grade 6 na ndo kaide tugakuwa tehiro certificate kaheirwo kindu gitagwo result slip na niwe wa downloadire kaire tukau kana aciari acio ri ni juni moragia kai grade 6 tutaheaga certificate na kigeranio kia national gutire certificate iraheana go hau certificate cikwambia kuheanirwo grade 9 grade 9 kiu kirambio muthe gigathira mweri 3 ni kigeranio very important tondu kigeranio kiu kwanja nikio gigeka summary ya gugaguteithia kumenya niyo hitagwo the summative assessment ya gugaguteithia kumenya ukuya pathway iriku na hau niho riu kiria twaheagwo KCPE certificate standard 80 certificate ya mbere niyo ya grade 9 no ririkane tukiuga horo wa grade 9 ni ta form 1 grade 9 it's like form 1 in this system ugirora compare system area nguru certificate iyo wege kaheanwo ni ya grade 12 ugethie university kana college no wega maundu macio tugathika maugaga at we have 3 summative 4 summative assessments grade 3 grade 6 no na grade 9 and 12 no certificate ni grade 9 na grade 12 thank you wow asante ni gatho hena mundu gwitwo Eva twena kihaga kijira good morning na kijira long time na ni sawa bwana Nehemia twena kiru MC Peter waga ndigando Kariuki wikuria mena waga thabia asante Wilson excellent Jayden asante sana domina Geoffrey Kathiru nigatho riu ta Geoffrey Kathiru ni Johane gufulota lafu fuguo ndari na twana primary niguo domina Purity Shiro nigatho domina Terry Kariuki nake ni Jonake ari raini iyo ya twana turathu gwikoro tugithie thiini wa ukoro tugika kigerano ono ukoro twakitutire turabia no ni juno tugeka haya hatiri nduge ndenda tobe tuikirirwo hanini omothe tuna maundu mengi muno mara tugutuika ati ni twathie na mbere na ikoro tukiarithairie ciana ihingite thukuru gwa kaida ka mieri iri iraconeria mieri 3 na thiguku matire marahutia na ena ciuria tugukoro tukiurania ndiwe kana cici ai kiudutho kana tugwika atia tondu hwaini ciana iria irakorwo thini wa street ni ciana nyingi icegi-ini twana ni tuingi muno we wona wathie wira twana twakura tutiga kuria muici ringi ni 3 kana ringi ni 4 uratutiga tugika atia kana ukona aciari angi maroya ciana magathie nacio wira agikorwo wikirutaga wira wa thoko gathie na twana thoko mukauriro nginya haria hwaini tondu no nginya tumenye kuhaso haya nona twacokereria na bwana Nehemia thank you ino ni station ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku ugikorwo na woni wigie tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email ito neo info@kiheotv.co.ke.
Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8. Ũkanyitanĩra na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega thaa 8 nginya thaa 10. Ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe igĩkinyĩria thaa 10. Ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku. Ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma, njoo na mi twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi njoo na mi twende Kemuma Engineering System. Wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathinĩke ingĩ kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta journalism and media studies nĩguo ũmemerekia, hospitality management nĩguo rugi, cosmetology and beauty therapy nĩmo maũndũ megemainie na ũthaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makĩria moguo. Tũrĩ na thiomi cia na nja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gataratu kũrigania na TRM. No tũhũre thimũ namba 0713 nĩyo 0701300071 kana no tucherere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ngatho cia mwanya muno ni twacokereria hari kireka ria keri na no tugutindikanaga tugusukuma kidogo uguo niguo kuroni ati turi na maundu maingi muno we wita muciari ni njwiri we kwina Sherima bete go complain duikanitwa no ugukorwo gituma gicegi kwina turia tutumito gicegi tugaikaraga ku biciumia ithatu ni tunogire ningi turenda gucoka. Riu bwana Nehemia holiday no ni nene kana ni ngwe no ni ndaihu ni pio ona ndigwiciria twana korwo nengite no tondu taru ngirora hingo enge mwaka ucio muthiru twari na holiday ya mieri iri like mieri iri migima no taru ngirora cukuru cia private wairura nyingi cia hingire wiki igiri thiru uguo hena wiki igiri cia mweri wa 10 already cikaritwo muci tucoka tuka mweri wa 11 December na ciana ikahingura mweri 6 January uguo hena wiki ingi ngima ya next year uguo iyo ni mieri iri na ciumia cigana hakuhi mieri 3 ciana wina cio na ndumenyerete wairura
we umenyerete guikara na mwana ucio mweri kana hihi wiki ithatu akahingura mweri wenana agacoka cukuru riu ihinda riri wina mwana ucio through and through na taru he cugorari na ni cia makia ona ndambagu ungiendora ni gwiciragia aturoiga ati gwi acieri matwarite ciana yeah, by the way, na dui haka ni gufati bwana Nehemia tondu rigi muciari uyu rigi mjini riu akena muno ciana cia reporting tondu ni ekota gwifarafaria ni ekota kumethera feed ni ekota gwika atia riu tha ici ri ari wira muthuri wa rigi ni eri kana rigi ni umwe mari wira akorwo akinyite thoko kana kuria akoragwo akiruta wira thinashara akoima nyumba 5 niguo by 8 ari wira akabia rugendo wona arikia 4 akabia rugendo hau niguo by 8 PM akura ri haria mucie one mohoro ma thaa 3 nona tondu rigi ni ki na muthenya uri off ni muthenya wa Sunday kana Saturday ni off ya half day riu nona yake ona atiriri riu na kuokuria mucie of course ashosho gutire hindi magiuga ndukae kundehera ciana ona ni umugaga ndugidehere to shosho tukijige busy nona riu agakena muno riu ciana cina ku cigaikara na ku ikanoga iko yo ni mama igikiraga kwi mama ningi gacokyo gwitata matukuma ni maingi muno tondu mucirio nake ari busy ndui hawe urona atia tuikire na tona twitu one gwire mahitia manene muno from the onset mahitia mari manene the gross mistake you can never do wairura gwambirira hau niguo njuke hau ni kuga ati watwara ciana cia kushukuru because you are busy atwaitwara boarding because you are busy we busy muno it is true you could be no if that is the mentality kana eyo niyo perception ile wena ugitwara mwana waku boarding then you get it wrong na nikio thaici wairura thina ure munene tukoretwo ona kaita ko tutakoretwo twina thina ure munene ucoke urus mwana waku thina wa gukorwo lesbian ucoke urus mwana waku gukorwo homosexual as a gay ucoke urus mwana waku gukorwo ni uri pornographic content ucoke urus mwana waku gukorwo ni uri drugs ini faida iha hatire faida ni ukona faida wairura tari umuthi uyu ri wiguaga ona korwo no gutwara ciana icio gicagi ririkana riria turaria uhoro wa miaka eno ya mbere up to their called formative years ukoragwo ugiform mwana waku both physically gukura gwake mentally intellectually morally we normally call them the domains of development even spiritually there are 5 of them true maundu macio mothe kana kona icio ciothe ithano gutiri kona icio ciothe ithano gutiri mundu ungithie gugukuriria mwana waku tiga we ndikatu hamwe ogwo riria woya mwana watwara boarding at formative years you have destroyed and no kajira no karira igwe mwe gicunje kimwe ni ukarira thiri ukageria kuoya mwana anatiga grade 3 formative years gets up to 12 years for your information ni ukageria kuoya gicunje kimwe ni ugakora ringi mwana waku ni akiohigire no nake character yake ni zile njuru de BOM nyingi muno thini wa bururi wa Kenya BOM member na kungituka gichia na riria tuguthie micamanio yo indiscipline cases iria tukoragwo nacio tingi ni ciana muno tariu aria marenda gucina cukuru kana aria macinite cukuru aria mena drugs aria marehete thimu aria mena homosexuality na maundu macio mothe thini wa macukuru aigiao makwiraga I went to a private boarding school when I was this age ndikatwe hamwe ogwo it is very wrong gukorwo na perception kafoge twira uratwara mwana cukuru one titondu wa gukorwo we busy kana ugetha mbeca cia mwana ucio guthiri kindu retha wagetha agicoka gukorwo no amurusi ugatwara ku mbeca icio no angikorwo pio ni urona performance ya cukuru ya mwana waku ethina no wende a improve na cukuru ura mutwara ni kuhota ku improve na ti a grade icio tutwaraga ciana I'm sorry to tell you this nijo ya ciari ngino ma kujigua na private schools nyingi cia boarding ni citingenda kuigwa gudera no ndero gutondu ni na interest na mbeca na ndi na interest na mbeca iria marathondeka ndi na interest na character na kuthondeka mwana uyu agakorwo mwana mwega in the society. The reason why we have a lot of people ginya ciana irare ipona ikoragwo ni kiugo kiu kingi wacoka ware ati aciari ni maroya ciana cio tondu me busy muno magatwarira acushu wao a mama wao a andu wao gicagi-ini kana kuria kungi ucio ni ugwati munene muno wairura ihinda riri turatura the moral fabric thini wa society ni yathukire kana kiria gitagwo character mitugo ni yathukire ciana nyingi go to record ona kana ni uguthie gwa children's and social welfare department thini wa county riori kana sub county riori ugukorera ciana nyingi iria irahahamwo kimwiri irahahamwo ni andu maciui relative acio kazi ni yake anko yake guka wao
nitugwite ginya ciana kihamo ciana cimiri ni mamagu kamao na kiundu giki kiroka ni tondu waki we no wagire no wegwire kabotwarire andu acio mwana makurorere right no ona tondu ikaraga Nairobi iri ndumenyete guthuka kana gucenjia kwa your brother gwa acenjiria gikaratia na no korona ke necenjiria agituika mundu wa kuthira ndawa uguo riria wa murehera mwana ucio wa kairitu ni egukahaha makimwiri ukarira riu no turirie no karira turigonere tugakwira tondu wewe ugire urenda gutwara uthukome mbeca iriku ni ukaga bata wa mbeca iriku mbeca icio ndira iguaga habari na ndakwira Friday iramakia muno actually Saturday at Friday he mwana na haha Kikuyu urate magirwo ni kazi ya nyina tondu ona tiga gutwara ciana gicagi ati cikara gicagi na wikaraga Nairobi ona andu maraikara thiini wa compound imwe gwitikagiria ciana ciaku cikoima gwaku igathie kuria mucii uria nyumba iri ingi ndui mundu ucio akoragwo akunyitete ati awe na no ende kwiruta marakara make na mwana waku tondu ni agerire gukukinyira kiremo no agukinyire thuru mwana uriku mwana riu tondu mwana taru mwiritu ucio ni aroragirwo mwana wake kwaria mari ona korona guthukuma arathukumaga kana haria hangi arariri faida haya ikiu arathukumaga no arathukumagira nduka twi hamwe na ni wega muno aciari character ya taru nitugaga ungienda mwana nane munengere cuwe tondu cuwe ndakahura kacucu ndorego makiuga ati oyo gatihutagio ona wewe ithe kana mami wa mwana ucio ungithi gukahura mbere ya cuwe ni ukwira tiga kuhura mwana auga we ni urathukia mwana no ni uramenya wega muno ati ureko niguo tondu hekire urenda kuhanda thiini wa mwana uriku it is totally wrong na ciari itu na taru especially generation ino njeru njuragia we warerirwo ni mamu wanyu baba wanyu na murigo ucio makiigire ukeraga andu atia we warerire what is your responsibility uguo rera ciana ciaku ikarana ciana ciaku ciathuka ithuke haria wikite atia uri ni society ni gakublame na we cingiagira no we ugatuika wako katia wakuya thumbi uguo ti wega na ni mahitio kunjuritika ni wega ni iketuikare na ciana citu taru wa irura nguri ri ukiuga ati uthukumaga na nduri ni mbeca itari nacio ciakwa tondu rau no njire kana gaku ni kanini muno ndungihota gwatiga nyumba gegaike na njitikire no wathi gwetha mbeca ungikorwo ati wathi gwetha mbia na ndungihota kwandika mundu ungikana na kana kau ati egwikana nako mathaa tondu wathi wira thaa 2 thaa 11 wiku muci ugwikana nako mathaa 8 we ugutinda kana kau weekend wina kana kau ukurara na kana kau uguo wina kahinda kaingi muno ona gako identify kaundu kangikorwo gagatae guthie wega angikorwo ni guthukuma urathukuma ri ni 8,000 kana 10,000 uraga cia gukariha mundu ucio after that days acha tondu ndungikorwo ni urahota kuriha boarding wa irura no kale mundu ciringi 10,000 cia kuriha mundu wa wira ni horo wama hau atira ingirana ni hara ingirana na kwanza rege boarding urariha mafesha maingi ona mara tutegutira tukigweta haha uguo nona reke tuturie mieke ya mawira nithe tiguo ha bona Nehemia ohoro wigie rege mathomo ma tuition rege tha icio ni urona kuri na mathukuru maruiga ciana ni higita 2 months more than 2 months ukai tuition ni kugatirege kana kagikara kahigita thukuru matuko ma mothe rege gioka January murabia 0 tena ni ariganirwo everything ni wega na ni wega muno no arehe kiuria kiu in fact ungikorwo ni thina wina guo wa kurigwo ni atia ungikorwo ukihota gwikana mwana uyu uri na kiria kingituma kimuteithie muno tondu riria mwana uyu guthi gicagi rigi ona thigwe guka ndoy uhoro wa CBC uguo no mathire makarithie kana mathi tiwe mahuti ma ng'ombe kana mamburi kana mathie kwa mugunda kana magithi kwa nguku na maundu mariku uguo hau uroiga kwina likelihood ya ati mwana uyu agigacoka cukuru yako ariganirwo no tecirie a situation guku riria twi guku thini na to guku by the way ginya kuria rural area cukuru ni cikoragwo cina indo twitaga tuitions cia weekend cia holidays ati riria kwina holiday arimu tondu na warimu ucio ndio matire na wira ni hari arimu merutagira umarihe kindu kinini matindira mwana ucio niguo mamu constantly maige hakiri ciake githomoi all along niguo mutino ucio rari uhoro waguo wa gukariganirwo nikira mathomete ukorwo tariho gukorwo mwana aigitwo constantly thiini wa githomo niguo kumuteithia muno ati ona hingo iyo gigoka ndagakorwo atete mwerekera wa githomo na ndegukorwo aguciririo ni maundu mangi tondu rugo gwati uri ungi uriho ni kurekereria mwana uyu ona akorwo winake guku na na wega waku ati umurekereri we waumira uguo undu ni responsibility wa muhe na ati handu wa mutiga mwana ucio no we kuhota kuumira na nja na umira na nja ni gucamania nange maranywa gathigara
Niegũcamania na angĩ marĩa nyua kubero ererekerwo haha Wairũra na nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa gũkũ gwitũ. Na nĩ megũcamania na ũngĩ ũranyua gacohi. Nĩ megũcamania na ũngĩ ũrona mbica iria itarĩ njega thimũ-inĩ na nĩ egũtuĩka waku nĩ maũndũ marĩkũ. Ũguo tũroiga ũũ. Korwo no wĩtĩkĩre ũgayanie wa mbere rĩu taru Wairũra na ingĩhe mũciari ũrĩa niĩ njĩkĩte. Atĩ ciana ciakwa ciahinga cukuru na twamenya nĩ ciahinga. Nĩ gũikara thĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcora kĩndũ gĩtagwo timetable. Na ti timetable ya gũthoma. Theri. Hena part ya gũthoma no ti gũthoma gũtheri. Nĩ timetable ya o mũthenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Wairũra wokĩra mwana ũcio mwandĩkĩre kĩrĩa abatiĩ gwĩka. Ithaa rĩu rĩngĩ kĩrĩa abatiĩ gwĩka. Ithaa rĩu rĩngĩ nĩ mathaa maigana ma gũkorwo tablet-inĩ yake. Nĩ mathaa maigana tondũ gũtiga tablet hau na thimũ. Tondũ thikũ ici tũtirakĩmagũrĩra nĩguo tũkiuga na twagĩthiĩ wĩra tũgakĩenda kũmenya kana meho. Ũririkane mwana ũcio nangĩoya thimũ ĩyo athiĩ akanyue bangi na hau kamũkuru. Ũmũhũragĩre thimũ arĩkoraga ndĩrĩ o mũciĩ. Ĩti thimũ. Ũkũmenya atĩa? Ndũngĩmenya. No hangĩkorwo ta rĩu rĩ nginya responsibility ya gũturuta ciana ici mĩtugo. Atĩ ti gũtindaga tablet-inĩ wifi through and through. Ona ndũgũkĩ deplete wifi. Ndĩgũgĩthira. Ũkũmĩhũthĩra mathaa merĩ ũhate, mathaa matatũ ũthathie kana wĩke ũũ ũthome mathaa maku matano. By the time maũndũ mau mararĩka me timetable-inĩ ĩyo ma Monday, ma Sunday, Monday, Tuesday nginya Saturday ĩno ĩngĩ already nĩ ũcokire. Ũguo mwana ũcio wa mbere rwaka atĩa? And in this context ngoiga ũngĩkorwo wĩ handũ ũngĩkorwo ũkũhota gũtwara mwana ũcio agathome onaho ĩkĩra timetable-inĩ atĩ nĩ ũkorwo na mathaa merĩ mũkoragwo na na mwarimũ. Bwana Nehemia nĩ ngatho hau no wakorwo gĩtũtarĩria wega mũno timetable ĩyo nĩ nyuma ngũrie tũkuma engage na njĩra hana atĩa. Niĩ nĩ thiaga thoko. Nĩ ũthiaga thoko. Niĩ nĩ thiaga thoko na ngĩthiaga rĩngĩ kangemi kana ngathiĩ Gĩkomba rũcinĩ rwa tene kana rĩngĩ nĩ thiaga hena ngũkũ thiaga kũrĩithia kũrĩa mũciĩ kana maita maingĩ ona nĩ marĩa tũroimagara. Nĩwona nĩ ngũririkana niĩ rĩrĩa ndareragwo rĩ nĩ ndona mũciari agĩthiĩ mũgũnda tũgathiĩ nake we ũkũrĩ mũkinyie harĩa nona ngakĩrĩma na ihenya ngacoka ngakĩmũteithia okorwo nĩ mboco nĩ tũgũthura rĩngĩ kĩbamu na Wairimũ nĩ tukanire mĩkĩmbo ĩrĩa ĩgaitwo hau ũgũtinda ũgĩcagũra Kawairimũ kĩbamu rĩngĩ ũkaigwo busy nona rĩu rĩ tumagare nao tondũ rĩngĩ thiaga thoko thaa igĩrĩ batiĩ gũkorwo njarĩte kĩbanda-inĩ na nyumĩre hwainĩ thaa igĩrĩ cia hwainĩ ndĩmũtũme athiĩ Gĩkomba tũgĩteithania kĩrĩa ndĩrethera. Thank you mũno nĩ wega tũkorora ũndũ ũcio na njĩra igĩrĩ. He responsibility ũngĩhe mwana igũrũ rĩake atabatiĩ gũkorwo akĩheo. Nĩguo kũdepend Gĩkomba gĩkĩ ũranjĩra ũhoro wakĩo mũndũ gwĩtwo Wairũra rĩ kana marigiti rĩ nĩkĩ nĩ we size age ya mwana waku nĩ ĩrĩkũ? Ndũngĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ Gĩkomba tũkendie jaketi na kana ka mĩaka 3 tondũ gũtirĩ ũndũ teithio karĩ ndeithia. Nduka twĩ hamwe. Ndũngĩnjĩra tũi tũkendie waru marigiti gĩkonia kĩgima na wa mĩaka 6. Gĩkonia no ndarĩigĩrĩra mũtwe kana kĩande. Ĩyo na tondũ tarũ nĩ ndetio mũkawa-inĩ harĩa Wairũra kĩanda. Ndũĩ tarũ ndĩna mwana wa mĩaka 12 rĩ 14 rĩ ĩtondũ ndĩmwĩkĩrĩre kabaketi kau kamwana ndĩmwĩre mũkawa-inĩ ũrĩa twara nĩ tũkuoya mbeca hwainĩ. Nduka twĩ hamwe na niĩ ndigwo ngenderia customer ha kana ĩhie ndatwara mũkawa-inĩ endagĩri customer gacuku gaka nĩ igana gaka kangĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũrona kana ka mĩaka 3 no ũkere ũguo. So gũkũringana we wĩna mwana wa level ĩrĩkũ wĩra ũrĩa ũrutaga. However ĩyo nĩ njĩra ya mbere. Njĩra ya kerĩ no nginya tũkĩ ũguo ndĩrakwĩra kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo na a very good transition thĩinĩ wa kabira iria ingĩ na ta rũrĩrĩ rwa ũhĩndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũtũragĩra kĩgiĩ kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga na ciana citũ. Wairũra mũhĩndĩ kana gake ta ithuĩ tũrateta twĩ holiday ũrĩa wendagia cuma Kĩrĩnyaga road nduka-inĩ tathiĩ ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa mahingĩte cukuru ũgũkora kana hau kwero spana ya 14 we reta spana ya 14 gakoria ni hii gakahĩtia gakarehe ya 16 gakarehe ya 17 gakerwo pana hiyo ingine ndogo mwisho wega kamenya. Ũguo gũkorwo na ciana citũ harĩa tũraruta wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno. Baba wa mwana ũcio mwana rĩrĩa karĩkia cukuru ona angĩgakorwo atarĩ wĩra-inĩ ũcio ndũkarũgama na ũgathiĩ na mbere. Ũguo nĩ wega tũthiĩ na ciana citũ mawĩra-inĩ maitũ Wairũra depending na age ya mwana ũrĩa ũreka atĩa ũrĩ nake na wĩra ũrĩa ũrutaga. Nduka twĩ hamwe. Hau nyongerere tarĩu nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwendia matunda. No na mwana wakwa wa secondary tarĩu ciana ci secondary na ci junior secondary no ngongora na kĩbanda gĩa kwendia matunda kana nyeni kana mboga
na nyanya na kiria kingi na handu hau ri ngiona ingorogo ndiciohete wega uguo mwana ucio no 50 ari ukakaneo akaneana kindu gia 50 akaneo 10 akaneana kindu gia 10 kana tiguo ni wega muno tuma engage no wega riu ningi turuthiririe environment area tuigite wira tuhamwe irura ngukuheaga example igure tutuma kamera ini gakwira ndiri na mwana wina handu na haha outering handu ndikwenda kuhagweta no mwana ucio ri endagiria handu hakoragwo na andu aria makanga andu aria magiraga andu maihuragia andu ngari na andu aya mari amira nawe endagia kioski ya soda tuthigara kibiriti keki tuindo na ni aigiro ni muciari wake wigite no andu aya magura mira moka kurira haha tondu ho hena ka bench gibiriti menda kugwatia gathigara maguraga ha ona thiti me kugurwo ha na thiti cia kuria mira eriku no uririkane etoyo gitengeraga gakinyo kanya muka kange karitaritu riu ngorereire ati kana kau ni kamenyete horo wa kunywa fangi ni undu wa fangi kunyurwa andu riku so sad so it is important umenyete weri environment iri urarutira wira ri ihana atia niguo menye ni mwana wa muthemba uriku ngiga handu hariku ungicoka urore wone ati hau hena ka bench uraiga andu magoka guikara thi hau idle ringi no weherie ka bench kau no njira ya kuingata andu hariku na mwana waku ni kuhota kuruta wira number 2 he mathaa tondu ndungijira kibanda-ini kiu ugutiga muiritu waku wa secondary aikare hau nginya mathaa 4 cia utuku riria mirefi rainuka kana riria kureka atiregu arahinga hihi ni umuigire tondu no urenda gutua mwana uyu busy ati mwana ni anoga enough such that ona ngeinuka ona utari ho ainuke muciiri ndena time ya guthi gwika waganu kana gwika maundu maria matagiririire hihi no guthi kuhaririria gia kuria ethambe ako akome no ningi no wa musave kana no wa mugitira ati mathaa maria we wa mweheria hau hatiri ugwatie kucamanetie naguo riu we ugoka tondu we mundu mugima ona thanya icio ri gukinyia no hote kuhinga na ni ukuhota kuhandwa andu aya othe nginya aria maritwo kana aria matari na mitugo iria miega uguo ni tuthi na andu aitu wira-ini no turore ni wira uriku turaruta age ya ciana citu environment ira turarutira wira na tukugitire ciana citu ni mathaa mariku ciabatie gukorwo ikirutithia wira ni gatho tokoba gwikiriro hanini tuna maundu maingi muno mana tukorwo tukiaririria wona twacokereria ri makanitha mangikatia tondu riu twana taru ni nyona kuria tuthia St Mary's Mother of God o St Peter's Parish okora riu ciana ni nyingi muno mutungatiri ya kuiga riu no nginya o mundu ikare na twana gutigia kurekereria twana aikro withe wangania twana twaku twi hau okro twana twaku tutire hau twi mucii no ti ati we wi kanitha twana twaku na tutiramenyeka kuria turi na oho no tukumurika maundu megie ohoro wigie early pregnancies tondu ni cigukoro ciku nyingi muno na ohoro wigie ginya cultural practices ici kiripo ni matuko the rites of passage you see mafati which is the correct one or which is the right one na nuona haya nuona twacokereria ndukae guthie kuraya twina bwana Nehemia turaba gwikiriro hanini and then we are coming back. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Hihi ni uri waikio ngono ni afitha wa virithi na ndumenya kunyitira ki atiriri ni ui ihoto ciaku na hii ni ui ati wagi wo menyo ndungikugitira ki watho gatiba na watho wa bururi irabatara utauku wa gikiro kia iguru ona kuri uguo ni turikoragwo na giikaro na mawakiri matiganite tugikuhe mweke wa gukurana uria watho ugite iguru rigi ihoto ciaku na oho tugaguthomithia maundu mari ufatie no tafatie gwika ki watho tugaguteithia guthathaura uria watho roiga uhoro-ini wigie uramati no gai wa indo wandiki wa will na urihi wa magoti gatagati ka mangi maingi. For the first time nitukureheire tabarira irikoragwo igikuruhania maundu maya mothe. Tabarira ino ya mwanya ukareherwo ni Francis Wairura. Nio muthenya wa kanaga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaini guku gwa Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Undu
Unduire wa bururi wa Germany wetiketie ati ni matharau riria waga kunina irio cio kunyitete ogeni. Naguo unduire wa Korea we ati riria waheo irio na wanina kuonanagia ni wahacwo. Wari kuga ati ndwagirirwo kuhuthia umenyo wa unduire wa bururi o wothe. Na nikio thukuru wa Jewel Professional College we haha ni gukuhe kanya ga gugufundithia thiomi cia nanja nicio foreign languages. Turafundithia rũthiomi rwa Korea, French na Germany niguo ndukana korwo na ihinda iritu riria ugathi gucera kana kuruta wira mabũrũri-inĩ maya. Woyani na wandĩkithia no ũrathi na mbere thukuru-inĩ wa Jewel kuogweka nayo wĩyandĩkithie tondũ marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Tucerere wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya 6 Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, kana ũhũre thimũ ici 0771 347 Jewel Professional College, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Barira ya Korimotha ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ. Gwĩceka tabarĩra ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambĩrĩrio. Gwĩceka tabarĩra ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rĩu ĩrĩ gukinyagira kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Keheji wa Gitawa. Tabarani kwa ya gwĩceka #mushane much great lovely good listening. Na mutukania ni the lady DJ Salvi ni Mwaki. Ona koro ruororarero nene, ona koro matio marare maige, rona reka koro ya kwethinekane niwe. Menyerera muno methugunda ma ngoro yaku, amu methugunda mau nimo mathondekaga muturire waku. Tabarira ya githima ngoro-ini ni tabarira ya kumurika maria tuhitukagira miturire-ini itu na maya gukorwo macungagiririo ni uritu wa ngoro citu. Nitanagira nani wa maitha wa nyike ni nawe tutuke gicicio kia uria ungi niguo tutigirire nitutaukwo ni uma ati ngoro citu ni cithima cia mai mari maruru kana mena cama miturire-ini itu. Tabarira ya githima ngoro-ini ni tabarira ya kuguria wega ati Nĩ ngatho cia mwanya muno tutwarithanĩte nawe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na twĩna Bona Nehemia no kũberegenya tũraberegenya ũguo tũgaikia maitho nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkĩrwo ciana citũ ciana cia tũirĩtu ũndũ ũmwe na ciana cia tũmwana hihi tũgũkorwo tũkĩma engage na njĩra ĩhana atĩa. Rũtha rũrũ nĩ rũtha rũnene, hena mĩeri ĩyo tũtarĩ tũrahutia na haci rĩngĩ magakorwo mena ciũria nyingĩ rĩu tũgwĩka atĩa na no wega tũgĩthiĩ na mbere na korwo tũgĩikarĩte na ciana icio ũguo tondũ nĩ citũ. Bwana Nehemia, kwina maundu mengi muno makoretwo magiuka, kwina cultural practices ici itafatie nona yohoro wigi tuiritu tukahikithio gia tene tukahikio ni andu makiritie miaka okorwo ni uhoro wigi twana twa tuiritu tugathi maundu megi FGM wakorwo kwina irua ria ciana cia iritu na maundu mangi matiganite. Ndiwe twita society na no menya thiku ici society ndungihutia mwana wa mundu tita tene tene no wakoraga ona nyina wa miri angiakorire ringi ni turehia rucio ndari na rucio it is there and then muciari waku nake agakinyirwo ni ndeto and then ugatwika no atuka punished. No society ifati gwika atia reke tuge muingi mieri riri ni kahinda kanini ni wigwa ciana ni ciatwarwo Tarime Tanzania ciatwarwo Kuria cigathi cikahikithio na FGM. Wairura oya tugwika atia na nyambe njuke handu hangi hingore wathomaga Wairura ri ngwici na mwarikire nacio standard 8 na itiathire na secondary true ikihika kana igithi wira wakinya form 4 rĩrĩa wekire form 4 he andũ mwekire nao na matiathire na mbere na ũndũ ũngĩ ona matiathire college rĩngĩ nĩ mahikire kana magĩthi kũrĩa kũngĩ he mũtino na ndĩrauga ciugo icio tondũ kũnyitania kĩũria kĩwanjũria nĩ ũndũ he kĩũria ndĩroretio nĩ aciari handũ ndĩrathiĩte kwarĩria aciari ũhoro wa grade 9
kuri aciari mareciria grade 9 form 4 ati grade 9 ni mwana ucio grade 9 ni mwana mugi no andikwo wira kana no ahike kana no atigire hau ndiuka no anyita wairorore ndende kuga tondu ni tuwe kuri aciari marikiragia ciana cia form 4 no natigo uguo ona ringi wewe warikia form 4 ni waiguaga ni ukinyanirite wa guthi gwetha wira hiyo ungianengerwo certificate ni ungiathire gwetha wira na haha urathire gwetha wira ri ni no hora igua no uhike tondu mundu ukihotete guthi gukiruta wira ito akihike kana akihikanie njire aciari aitu grade 9 ino ikarika giki karika mweri 3 mweri wa 11 mweri uyu roka tigia naine na kigeranio gia form 4 na tigia kuonania mwana ni mugima atiru no auma tondu ni njugire ni kuheo certificate atiru no magare athia akarute wira kana no imagare athia kahike aca in fact ciana nyingiri gukorwo igika kigeranio kiu ona itikinyitie miaka 18 no ririkane definition ya mwana thiini wa bururi wa Kenya kuhitukira katiba gaitu na kuhitukira Children's Act 2011 iraeta mwana mundu ule wina miaka 18 gucoka na thi kana mundu utakinyitie miaka 18 Oguo mwana ucio akirikia grade 9 na nwega haha matwari na tuteithanie andu a mauhoro muno thukinyiria andu aitu ati grade 9 ti qualification ya gukorwo we no watuika mundu mugima ungihika ungihikania kana ungitiga guthoma ati riu niguo thio gethe wira acha ririkana iyo no gukunia no guteithiriria guteithiriria njugire ni ta form 1 ni ta ujire mwana waku we form 1 no akiumethia kandi kwa wira ni kwaga ni wira uri kwangiruta reke tweterere nginya ciana ici cithie through mutaratara ucio wa form wa grade 10 grade 11 na grade 12 makinye nginya grade 12 makorwo ni andu riu maharirikite ati no mathie university na no mathie college kana no mathie haria hangi na tikugo na hau ni kuhika makahika ngwici tukakiaririria hau twagikinya number oria kana kiuria kiworia wairura oria ati twagirirwo gukorwo hihi tugika atia niguo tugiriririe ciana citu guthie kuhikithio kia hinya kana na kuhika meyendeire tondu ona ngitikia hinya angi ni kuhenererio maheneragiririo na makona tari wega guthie kuhika na twana wairura riria kuracoka cukuru aciari makambia guteta kuria mwana wako ni arathire kuna ndaroneka ndanakinya cukuru tondu ringi ni athire na kihika kana kio ni arume na kio agithia kihikithio namba 2 ni uhoro ucio wa gwikithio maundu maria matagiririire maria makananitio ni watho wa bururi wa Kenya tondu culturally kana kimitugo ya ruriri rwanyu no gukorwo ni mwitikitie muiritu ni agirire ni kugimario no watho wa Kenya ni ugiritie muiritu gwika atia kugimara no korwo ni jeciritie kiundu giki kana culture itu ni ugite mwana no endithio kana no waguru kwendio no ahikithio Kenya ona ari atakinyitie miaka 18 kacha niguo iringiroiga no uririkane no against watho so one namba ya mbere nino ikarana cia kinya na ni kugiririria kana karia kwendio gatakinyite miaka yako ya kugurwo ni kugiririria kana karia kuoyo tehe kundu ndiguo gita Tanzania ya kwina actually muma kuria ni Kenya no kuria thiete kahakana na Tanzania gati uguo ginya Tarime na tokutu ni tuonete ginyagia ukafine ni tuonete ginyagia ndurithi cia mwena wa Northeastern tondu mwiretu ni atuika munene uguo na kaida gaka ni kanene muno akahikithio kana akaruithio kana akagimario riu tukoiga wina responsibility ya guthi kuripot tondu maundu ucio tungiwoya as a society ni ugire ati society ringi thiku ici ndiendaga gukorwo kikingirira uhoro wa muturire wa mwana waku ona ndingimukania ona ngikora kihitia no ngoiga iyo ni perception twageire nayo ndirakwira gutire hingo ungikania mwana gwika uru ona ngikorwo wa jirani utuike ati ni ugutuika victimized ni undu ucio no ngituika victimized society na fate ni gugutetera tondu ndungikora mwana akinywa fangi na nikana uramenya ni kajirani yaku na niwe kana kaugatira nywa fangi urege gukera ni uru na undu ucio wa gukorwo andu ni magite na perception kana magirira attitude ati ndugagirwo ni gukorwo ugikondwo wothe uria witura keri niguo korereire ati ni ugukora mundu akiywa wairura andu meroreire atia Nairobi ni uhuragwo ginya ngeta andu me hau ukerorerwo tu uguo thimu yaku igathie uringi ukagwa hau na ringi no gekuongero andu meroreire handu hariku kaundu kau nikagirwo ni gatweherere tondu riria kurare na society irare responsible kuri andu othe ri ati ndingenda kuona mundu ona kabongoro ni gukuhititie na ni kuhurwo urahurwo reke nyambe njuke ndugame hau njuge ritia kumuhura twire ni kieke reke tumenyage uria makinya maria tukuoya twamba
kuigua no tutikerorere we kuongero na kana mwana ucio twaru handu hatagirireire ati tondu tutirenda kwaria tondu ithuĩ tumajirani na ucio ti mwana witu umuthi uyu ni mwana wakwa we kuogwo we ukionagira warega kwaria we wi muciari na wina kana undu ucio no ugukorera ucio Bwana Nehemia riu mathukuru makoretwo makiuga riu technology ni ukite riu ona mawira maingĩ ona mwana ngari ni ogwo arathi kirutaga wira ogwo nona thiku ici ni wadozi AI ukite guteithia noguo rege gikwire riu mafati guikara screen ni for how long na rege magikorwo ati no thimu-ini no TV-ini no tablet-ini ona mathi kurithia na gukae guikara hari ogwo ario no ukorwo ni ugwati na technology ici no makorwo makimihurira na njira itafatia technology ni ugwati munene muno wairura turauga gadget ino kana either ni laptop kana ni iPad kana ni thimu ri nira affect ciana na njira nene muno negatively na positive no iri oho na riu tungirora negative to niyo nyingiri na niyo woria ri ni ati mwana ni akoragwo akidevelop poor social skills no na ku interact tondu riria urona thimu igite kando wairura tukiaraniria hatari thimu tutekorora thimu-ini tukorwo tuki-interact muno riria kana kauga hakuge guthie gakaoya maithikiri wako na kaukaria kanjirani gakoya maithikiri wako magathi gucindana magitwaraga makoya mubira no unge koya mubira magathi kuhura magitwaraga they are developing social skills cio ria mangehota kuririta society kana andu eri ni urona no riria mwana thimu-ini niwe na thimu iyo maundu maria me hau ri ona ti maundu maratuma socialize na mundu na nikio koragirira tha ici ciana ikwiraga we via chana shughuli zangu we fanya biashara zako mwana university no arauga mimi fanya biashara mimi nataka kuwa peke yangu tondu mwana ucio da develop skill ya socialization number 2 ni ra affect ciana na kindu gigwitwo speech ku develop kwaria tondu mwana uyu ahota gukira mathamana na thimu-ini uyu gukira tu kwaria kunene muno no gutheka regiarorera TikTok kana kamaka kwaria kunene muno what happens ririkana tugaga practice makes perfect niguo mwana wako ahote ku develop speech no nginya wikare ukimwaragiria na umuhe kaundu ga gutuma arie ekwaria ati anathi munathi ndirakimwariria uguo no nginya umurekererie agie na kanya kange guthi kwaria na andu aria angi na ciana iria ingi ma socialize the other thing on a health wise he ciana thiku ici ndangiria tondu thimu-ini ona roka thaa 5 kumuria ni unyire breakfast thaa 5 na ranyo breakfast ni withambire ndari arethamba nginya maitho ari thimu-ini na ari TikTok-ini kana ari haria hangi uguo ni wega muno tumenye gadget ici ni njega no ituteithia however ciana iria ci developete no ungikorwo na ka program karia ngwirire ga timetable ukorwo ukiuga ati ni ciana ciakwa kana inyui na ni we thaa ici twina hoti wa guseti thimu ici na gadget icio ati no umithime we wabici muci umisetete ne ya mathaa maigana uguo umisetete wega because you can customize it ati mathaa meri mathira ona kenda gukuhenia ni erenga na ndangihingura ringi that you ni kuhota guteithia mwana uyu gwika maundu maria mangi afati gukorwo gika na kuri na njira iria yagerereire no njugaga thimu oko mwana no ikare nayo let it not exceed 2 hours na mathaa maya meri to nginya makorwo me hamwe tondu ndironire thino cio giturona riu ni nginya guikara muno arorete screen iyo ciana nginya igathuka maitho ugakorera twana ni kana kanini gatira na thina wa maitho ni kambia thina wa maitho riu agatwara thibitari gwika atia uguo seta ati ona no ikorwo ni mathaa meri no ti matirigi batirumaniriire ni ringi he kindu wendaga ona he program yukaga thaa 3 no yukaga ndeka 3 reke akorwo thini wa gadget-ini yo ndeka cio thate uthondeke ndeka ingi ithaa ringi rimwe ringi ni mathabu arenda guthika na computer yo ringi ni AI ithaa ringi rimwe uguo uhoro cio gathira muthenya uyu muthenya umwe ni wageta ka urukegi uhoro wige socialization ni ukoraga ringi mwana mathukuru ni mahingitwo no ciana ci balcony-ini na mwari wa nyina kana na mũrũ wa nyina murango muno ringi ni muhinge gutiri kundu magithie no maikarira makerorera kuria socialization ndetha kamubira na twana turia tungi no eterire Sunday mathie kanitha maikare na mamiwo maine mahoe marute sadaka mainuke uguo mwana ndatungana gukuru ni mahinda maria mangi me ngari-ini ndatunganaga na twana turia tungi ona dog onaga gatheti-ini kana TV-ini nona kana kihituka kana kihituka akameta homeless dog remember my son used to be telling me these are homeless dog tare ndegire kagiga kiuria tatawe anti konete fuda ganki
Auntie, what are those two things which are hanging? Do no menya food ekiri na tonyodo twire. Do I expect food ina nyodo mukamo tawa ng'ombe. No na. You see maturation edo. Fatawa socialization uri kwa socialization. Riu niguo kindu kiria kinene muno. Socialization itumaga wa mbere ona ginya speech uge develop speech. Tondu higo muraria, higo marera na hapana goal. Mimi number 1, niwe number 2. They are still communicating. So it helps in development of communication skills kana horo wigie kwaraniria. Number 2, socialization ni tumaga ginya we mwenyewe wimenye. Nirona umenye ginya kipawa giaku kiha. Ni ukurora twana ugakoragirira riria twana tuikarite ni twatamburire kiheo kia mundu kaya kana kahota kumatongoria. So anytime baikarathi kuthagurana maugaga na nini yeye atatuongoza. Ni wanyita nona ni wateithia mwana ucio kuona kikuhota ku identify uhoti wake hari uri. Number 3, socialization niyo ni hota gutuma ginya mwana ucio agie no horo wagie kumenya kundu atarowi. Because mwana waku ndari maundu we nduwi maundu mothe heka undu mwana ucio ungi arutetwo ni muciari wake waku hotete kumuruta na riria mekwarariria ne kuhota kumenya. Na baigire ni kuri na kindu gitagwo comparison. They will be able to compare their capabilities and even the competition aspect part of it. However, jugi atiriri uhoro wigi socialization wa irora kiria ringi kiratuma mwana ahingire kana muciari ahingire ciana ciake balcony ni uguratwira ri hihi ni undu wa social maladjustments iria ciku kana waganu uria muingi wiku thiini wa bururi ugakorera gwa twana twaumagara tariu ndiraheagwo on Sabbath thiini wa githomo ndaheagwo ni mutungatiri wakwa ciugo akinjira kwao hari ikaraga STT ri ikaraga ati gwikanaga koretwo na tukoretwo tugicerera mwana ki utarahikanitie gwakahinda kanene muno tugaceraga kou na tukaheagwo ginya irio tugacera tukaheo ginya irio tugacoka tugekirwo movie no nduramenya movie uri rekirwo ni movie wa muthemba uriku tugikara tukamenyana ni anko turaikara tu an extent mamu wa warabia gucera kundu kuriku tondu ni agukenda ukimenya ciana ciakwa ciroka muci ihunu ndureke na ninyingirage kundu kuriku ndete kuheana wi muhano na tondu nduraki investigate ndi kwaria muno no mathiari anga muthuri akiria raisisha muci wakwa no wacenjia ciana na mutumia na macenje no nyende ukimenya kai guku gwikagwo atia agithie gu confront mundu uri ari makirwa uyu muthuri wa ciana ithe wa ciana ici ri akihotwo akiuragwo ni mundu uriku ona ciro ni kuna ni gukuraga ni uranyita riu ugakorera atiriri taru pastor wakwa ri riria kunjira ciugo icio we no witikire ciana ciake ciume ithie kwa jirani ucio ungi onete kiundu ta kiu riu muciari urohera ciana balcony ni aracioherera ni tondu wa maundu mangi ngitama muthemba uriku ni twigwitwo na twanatwo ni majirani tugathie tukaripwo na tukoragwo ni twigwina tungitwanetwo tugathie tukaheo biscuit cina fangi ndika tu hamwe tugathie tukatuika ni tu turathie kuonio movie kana kuonio thinema iria stagirireire aciari magetigira riu ri tuyuri ni wega gwenda tuyuria kiuria tugwika atia tondu socialization yo ratwira no nginya ciana ici no nginya ithake na iria ingi na ciana ici no nginya socialize na cieke maundu mana tugwika atia neho tugire responsibility yaku irokira gia nawe okorwo wina muiritu wa wira akauma company ciana icio igathie nake haria arathake cirathakira such that niwe responsible tondu nikio mwandikite to guciroraga nyumba ni haria hangi hothe cingikuru cingikatia mwikirire timetable ni rejaririe time yake ya kuma na ciana icio igathi guthaka na ciana iria ingi ciana iria hi maraiguithania kanona magathake handu haika tondu no korona meguthi guthaka twana tungituone twana turathie makanitha megwika atia at least guteithiriria hindi ino ya rutha nona hindi ino ya rutha twana twi mucie kanitha no kena program kana no tunganage tuo Sunday kana Saturday thank you ruaria wega muno riu horo wigi ureri wa ciana tugaga atiriri ti wa muciari wi kana ti wa institution yemwe ona kanitha turoga kwina cukuru ni turoga kwina mucii ni turoga kwina kanitha ni turoga kwina itura ni turoga kwina maundu maria mangi kanitha kana makanitha maria twina mo ni mabati gukorwo mena mutaratara mwega muno wigi ku engage ciana ici tondu matihota gukorwo menao riria me cukuru na he kirathi mwendaga ciana imenye thiini wa witikio wanyu gaka niko kanya karia kega muno na nikio njugire horo wa timetable na ndirakwira nyu gaka niko kanya karia kega muno na nikio njugire horo wa timetable na ndirakwira nona mieri iyo iri wairura no ithire ta gufucia ona urigagwo nduneka maundu maria mothe ukubangite gwika tondu korwo no ugete muthenya wa kiumia twiga githomo kana muthenya wa thabatu aria tugithiaga thabatu muthenya umwe twi githomo
mithenya ino ngirigino wa Tuesday ri pastor wanyu ni athondekete program ya ciana nini magoka magatinda kuginya thaa thita ciana icio ciarekererio thaa 7 ciari thaa 8 ri matigara mathaa 3 winuke uguo mwana ucio ndai na kanyaga ukorwo gikundungi tondu athie thamba ambiriria kuona guthoma tondu mari ona holiday mareka holiday homework mareka wakorwo wakinya Tuesday ni athira Wednesday magabangirwo undungi ringi kwina youth camps kwina seminar muno mangikwo ni githomo na kinyitirire ringi ona gikuya mweri mugima githomo kanitha no we mweri mugima uguo mweri ucio wothe no atuika occupied riu turaririria horo wa mweri ucio ungi naguo mweri ucio wina mathiguku uguo kaingĩ nawe ni gukorwo kihinga wira tene tondu kuma mweri 18 andu matigikorwo makihinga mawira wina ciana ringi almost 2 weeks uguo gutiri handu ni ndirona ate hena mahithia gukorwo ate ciana twina cio and we can engage them ona we mwenyewe maundu maria ungienda kwa achieve na ciana icio ukorwo ndurahota kwa achieve na mieri iyo iri bwana Nehemia ningita tuthie thiagio guo tondu no nginya ni tungiahute nginyagia library ndika ni kuri library cia matura ciana no tuciitikirie cithie kuu uguo no tukirikiriria ri ukwira atia muciari urona tari murigo niguo tutikae kuiga muno ni ndu wa motungata magi muciari urona tuona tutu kwanza tukuria muno ri raudi mbere hi ni kwambia kuga atiriri gutiri njogu iri magoniki ni muguongo wayo no ni muguongo wayo ndio muciari njugage wayo tondu no ikire muguongo igungi na ingi andu aingi no wayo ituraga yuhehenge yuhehengete ona ikuruka kuria kianda kunywa mai inaguo yambata kirima-ini ina ki uguo muciari uyu wa mbere amenyete kana ni wira wake na niko kamuguongo gake wa mbere twambirire hau ithe ni urona tari murigo ni waku tiga kwenda ku relocate kuri mundu ungi muciari waku ni arutire wira agikurera tiga kwenda kurerera mwana ni nginya we mwenyewe ugeri uria wothe ukuhota wirerere mwana pride ya gwitwo muciari ni ki to kugia kana tondu ni aingi magite ki twana no pride yaku ya gwitwo muciari ni guga ensure kau kana warehire ni gakinyanirire ke mundu mugima wina mitugo miega mundu ukinyanirite na mundu ungihota gukorwo thiini wake ni mundu ungihokerwo ruriri ni mundu ungihokerwo wira ni mundu ungihokerwo responsibilities riu higo ni gukoigaga I'm really a parent and I'm a gentle or a gentle lady or gentleman number 3 ni ati ni tugerie ku utilize resources iria twina cio taicio turoiga library the community library ciciekuo nowadays ona kuria mashinani wa iruro kuria tutangionira library ni urakora community ringi ni irecokaniriria twina NGOs ciambiririe libraries nyingi muno ndikwenda kuigweta no libraries icio uthiaga ugakora gutiri andu marathomera kuo no kwina computer ciekuo kwina mafuku mekuo kwina spaces ciekuo no gutiri andu maretekera guthi ku utilize uguo leke tutware ciana citu na tucioni ati ni wega muno kuhuthira libraries icio na riria makuihuthira ukorwo wi responsible muciari ni uramenya ati arauma hau athie library acoka mu library ni acoka haria hangi kumwirite ati atia athie no ti umurekererie tondu twanona makero mathi library no ni kumwira wa mwira athie no kamutigira fair ndeguthi library eguthi ku ndu library yo uguo ri ni nginya wikire mechanism ya kumenya either ni ndio ya mwana uyu ngithi wira ngathika mutika ki library raji ya kinyangoka nini ngwite raji na ngari ndio kaga tugaikara tukariara tukare raji agacoka library ngiinuka ngeka atia ngamuya iyo ni njire imwe number 2 no mwandikire mundu ucio mwandikire akamika cio ni amutwara library na ni agucoka mwire kuma library maundu macio ni megututeithia okorwo ni kanitha-ini aria matagiria kanitha njugaga uguo tondu kuri ndothe magithia kanitha-ini no ngoro nduthia kanitha-ini gutiri kanitha tigaru kanitha iria extreme cikirutana maundu bara matagirireire ono ngoro we nduthiaga na mwana waku ukia kwire no wende guthi kanitha-ini hamwe na twana turia tungi itikira tondu iyo ni njire imwe ya guguteithia gu control mwana ucio na gukuhe kanya we gukorwo gika maundu maria mangi then of course reke twitikirie ciana citu ithake tukoretwo na very a crash program kuma January nginya mweri wa 8 kana nginya mweri wa 9 ciana kanya ga guthaka tugaga guthaka ni part imwe ya development na mwana angi aguthaka ndangihota gukura na riria arathaka ririkana thiini wa karikira mwino njeru turario horo wayo kana mutaratara uyu mwero wa githomo turoiganda ona mathako riu mario ya gota profession yes turakionia makenegro milioni imwe thutha wa guthaka ndagika cigana ona kwina angi marathakire 50 milioni iraingira
panacheza nitwacokia ngatho muno bona Nehemia na njukuri na timu igenda ringi we no mende go invite no na ringi ma invite thini wa social clubs ciao ma invite thini wa makanitha mao umaririe tondu tu horo wigi githomo nginyagia horo wigi uramaki wa indo horo wigi property horo wigi kuigithia kwina ikundi cia tumia ci ui ithuiri tugerete kuiga mbeca rungu rwa matrix riu nyina wanga ni ciake nirarirwo anga nirekereza no mendo mataririe mathafu mekagwo mundu abagio at least ndio mage kunyitana njire hana atia thengi muno tarugo wairora ihinda riri muno turariria ciana na nitwitwo makanitha-ini maingi muno aria meguthi magibangaga hena aciari marathie kugimaria twana twakana njuge na gikuyu kiega kuruithia twahitwo wao na no maratwita twaririe ciana icio niguo itikaheo kirira kiria gitagirireire na niturathiururuka tukimarageria ugenda kunyita uhoro wa finances uguo turaria ni njiraga andu airura na ningwiraga na ndiramenya tondu tutiraga kwaraniria tugana thi kuiga mbeca bengi ngwiraga uguo muno ni huragwo ni andu a bengi no ningwiraga mundu urithia kuiga mbeca bengi ingihuthira ciugo itari njuru na itari njega muno ni mundu utari na meciria mokuria mbeca cia kuitiga tondu mbeca icio waciga bengi iririkana ithu tuguthi tukombe na tuthie tweke njeta ngwira hari kuiga mbeca ciaku ati mbeca icio no iraguciarira mbeca no tikuikara cia koma kana cithie gakombo ni andu angeo makaruta wira na mbeca ciaku no we no wetereire na wigite uguo na nduri na mbeca icio ikanduri na indo icio uguo turi undu tungikuonia uhote guciarithania mbeca ciaku uguo njuge unginyenda kunginyira ukuhurira thimu kuhitukira 0723 67 1327 0723 67 1327 ugenda kunyandikira ni ukunyandikira na email etagwo info@lakimservices.limited.com info@lakimservicesltd.com uginyandikira ni ngugucokeria email na ngorora maundu maria mwinamo na nitukwaraniria na tuone uria tuthi ino ni ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio iria ikurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano. Tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie